Ngai ukiohana take. Netondo niagereire. Nitumenyereire Ngai. Akoretwo ari hamwe na ithuĩ Jehova. Ukoretwo ari Ngai munene. Ukoretwo ari Ngai kĩhoti. Na tumbũrire na tũnua twitũ tũkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkinyia ihinda rĩrĩ Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ ũtugi waku ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa tũkwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩhoti. Tũrakwambararia na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Igũrũ na thĩ kũiyũrĩte riri waku Ngai. Igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũngĩiganania nawe Mwathani. Icike ciothe cinamagĩrĩrwo nĩ mĩhianano. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ wama. Nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa. Nĩ tuuga we Ngai kĩhoti. Nĩ tuuga nĩ wagĩrĩire. We wama. We wama. Ngai we wama. We wama. We wama. Ngai we wama. We wama. We wama. gucokeria ngatho na twoka na ngatho nyingi baba ni tondu ni utwarahurire na warekia guturehe nyumba yaku Ngai. Twacokia ngatho ni tondu Mwathani ni utumire tuthure Mwathani guka nyumba yaku Ngai na twage guthie maundu-ini mangi Ngai. Baba twoka kuga we mwega Ngai, twoka kuga we mutheru Ngai. Twoka kuga baba gutire Ngai ungi uhana tawe Ngai. Na nikio twoka guguthathaia Ngai, gukugoca Ngai ona gukwambararia rucini rwega Ngai. Baba twoka kuga we Ngai nduire Ngai, Ngai uria wari kuo Ngai, Ngai uria uri kuo Ngai na Ngai uria gutura tene na tene Ngai. Baba twoka kuga we Ngai mutugi Ngai na utugi waku Ngai Mwathani ni wa tene na tene ithe wa matini. Rucini rwega Ngai no turambararia moko na iguru Ngai tukiuga we mwega Ngai. Tukiuga we Ngai munene ithe wa matini uria wombire iguru na thi Ngai. Uria wombire indo iria ciothe cirĩ iguru irĩ mai-inĩ Ngai ona ciothe iria irĩ gũkũ thĩ Ngai. Na nikio twoka kũraha rĩtwa rĩaku Ngai na kuga nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwega Ngai na wĩ mwĩhokeku Ngai. Rucini rwega Ngai tukwenda gutongorio ni we baba ni tondu Mwathani ara witongoreirie baba matihotagwo ithe wa matini. Rucini rwega no turathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha Ngai tukiuga Mwathani ni tukwĩhĩtie Ngai. Ni tukwenda kuhera mehia maitũ Ngai, tukenda kuhera Mwathani mehia ma ciana citũ Ngai. Tukenda kuhera Mwathani ona mahehia ma kanitha waku Ngai ithe wa matini. Tukahera mehia Mwathani ma andũ arĩa tũciaranĩirwo nao Ngai. Tukahera mehia Mwathani mara ataitũ Ngai. Tukahera mehia Mwathani ona andũ arĩa othe twĩtanĩtio nao Ngai. Mwathani ni tukwĩhĩtie rucini rwega Ngai na tungiuga tutikwĩhĩtie Mwathani ni kuhenia ngoro citũ ithe wa matini. Rucini mwega twathengerera harĩ we Ngai ota ciana cia Isiraeli Mwathani rĩrĩa ciakuhĩtĩirie Ngai nĩ ciathegereire mbere-inĩ yaku Ngai. Ikĩnyihia mũno ikĩhaka mũhuo na ikĩhumba makũnia Ngai igĩkũrĩrĩra Ngai. Ũgĩtuĩka baba ũgĩtuĩka baba wa tuma mehia mao mathire wa kumaninira mehia mao Ngai. Ũguo rucini rwega nĩ tũkĩte mbere yaku Ngai. Tukienda guthera Ngai ithe wa matini.
tukienda mwathani gutherio ni thakame ya gaturume o ira itikire mutharabai-ini Ngai, na nigetha mwathani tutuike a guthera Ngai, na nigetha mwathani ugie na handu ngoro-ini citu Ngai, na nigetha mwathani utuike mwathani tutuike a gwitanio nawe Ngai ithe wa matu-ini. Ni turakihera Ngai ithe wa matu-ini, twinyihitie muno Ngai ithe wa matu-ini. Rucini rwega mwathani ni twoka mbere-ini yaku Ngai, tugicokia ngatho ni undu mwathani wa family citu Ngai. Ni tui mwathani ni uheanite athuri ukaheana atumia na kaheana ciana mwathani gicikaro mwenya mwenya Ngai ithe wa matu-ini. Rucini rwega turenda kurehe family citu mbere-ini yaku Ngai, tugikuria tuike wa guthamaka thiini wa micii-ini itu Ngai ithe wa matu-ini. Tugakunengera ciana citu Ngai, na tugacokia ngatho ni tondu ni utuhete ciana citu Ngai ithe wa matu-ini. Tugikuria ciana citu mwathani iria irathoma tukutia ugi rucini rwa umuthi Ngai ithe wa matu-ini, iria mwathani irikitie guthoma Ngai ithe wa matu-ini, nacio tugakuria mwathani uheane mawira ni tondu baba niwe uheanaga ithe wa matu-ini. Nacio mwathani ingiko ciumite mwathani wega-ini waku Ngai ithe wa matu-ini, turakuria tucokie ruru-ini waku Ngai ithe wa matu-ini, ni tondu guoko gwaku mwathani kuri na hinya Ngai ithe wa matu-ini. Tugacokia ngatho mwathani ni undu wa kanitha mutheru uyu witu tuhete wa Presbyterian Ngai ithe wa matu-ini. Tugacokia ngatho ni undu wa leadership mwathani iria uheanite mwathani, especially the current leadership Ngai ithe wa matu-ini. Aria mwathani wethurĩire ni tũĩ ni marabatara guoko gwaku Ngai, ni tũĩ ni mwathani ni marabatara hinya waku Ngai, na nikio hwaĩ-inĩ wa umuthi rucini rwa umuthi twoka gukwĩra Ngai utuĩke wa kuheana ni tondu ni uheanaga Ngai ithe wa matu-ini. Ai gucokeria ngatho ithe wa matu-ini ona ni undu wa uria ukuheana kiugo mwathani wa muthenya wa umuthi, tukamuiga moko-ini maku matheru Ngai o maria mari na hinya waku Ngai. Reke mwathani angituika wa kwaria mwathani mugambo waku uria umanite na kuri we Ngai ithe wa matu-ini, tuika wa kumuhuthira Ngai ota kindu kiega thiini wa nyumba yaku Ngai ithe wa matu-ini, na nigetha mugambo waku Ngai utuike mwathani wa gutukinyira Ngai ithe wa matu-ini. Na ithe mwathani tukire kuigua kiugo giaku mwathani tweheana hari we Ngai ithe wa matu-ini, ati utuhotithie mwathani kuiga kiugo giaku, na to kuigua tu mwathani, utuhotithie mwathani ona gukihingia ithe witu wa matu-ini. Rucini rwega no turagucokeria ngatho mwathani Ngai ni undu wa kuma kiambiriria kwa mwaka uyu mwathani, ni tui mwathani ni gukoretwo na seasons mwathani itiganite Ngai, season cia gikeno Ngai ona ingi mwathani turagerera maundu maritu, no rucini rwega ni turagucokeria ngatho ni tondu mwathani ni utuhotithitie gukinya mwathani mwisho wa mwaka Ngai ithe wa matu-ini. Ti hinya witu ti ugi witu Ngai mwathani, no ni tha ciaku mwathani Ngai, nikio turagucokeria ngatho na tukauga ni wega Ngai na ni wagiriire ithe wa matu-ini. Rucini rwega no turagucokeria ngatho ithe wa matu-ini ni undu wa bururi uyu witu mwathani uyu utuhete Ngai. Ni tui ni bururi we mwega Ngai ithe wa matu-ini, tondu ni tui mwathani kuri mabururi mangi maturaga na haro ithe wa matu-ini, no ithuĩ mwathani utuigite bururi mwathani Ngai utari haro ithe wa matu-ini. Rucini mwega ni turagucokeria ngatho ithe wa matu-ini, ona tugikomiti mwathani leadership mwathani iria tuhete kuma president Ngai ithe wa matu-ini, gwata mwathani aria uikoroketie guo nginya nyumba kuni ithe wa matu-ini. Turakimakomiti mwathani thiini wa moko maku Ngai o macio mari na hinya ithe wa matu-ini, ati riria mwathani mari tutongoragia reke mwathani matutongoragia oro uria kwagiriire mwathani, ona njiraria mwathani ona cio igukenagia ithe wa matu-ini. Tugukuhoya uguo mwathani tuigite hari we ona hari muruguo Jesu Kristo twahoya na twetikia. Ithe witu ori iguru turakuria mu uthamaki waku turawendete we Amen. Nakei to appreciate praise and worship ni utwara wega uguo. Asante sana. Kanitha mwathani agocwo ringi. Riu tukuigua tukiinirwo ni ikundi tiganite magithathaiya Ngai witu, na gikundi kia mbere tikingi no ni church choir, na church choir yarikia Anita eharagirie. Church choir karibuni sana.
Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, ndiye Mwokozi wangu. Yesu akaniokoa mpenzi. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, ndiye Mwokozi wangu. Yesu akaniokoa mpenzi. Mwana wa Mungu, chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, ndiye Mwokozi wangu. Yesu akaniokoa kwa damu. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, ndiye Mwokozi wangu. Yesu akaniokoa kwa damu. Mwana wa Mungu, aliniokoa dhambini, ikawa kunikaa ndani, aliponifia mtini. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, ndiye Mwokozi wangu. Yesu aliponifia mtini. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, ndiye Mwokozi wangu. Yesu aliponifia mtini. Mwana wa Mungu, damu ya Yesu ya thamani, uniokoa makosani, uniendesha wokovuni. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, ndiye Mwokozi wangu. Yesu uniendesha wokovuni. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, ndiye Mwokozi wangu. Yesu uniendesha wokovuni. Mwana wa Mungu, hicho kijito cha gharama, leo jivike kwa kuzama, kwake uone uzima. Mwana wa Mungu,
Mwokozi wangu Yesu, kwake uone uzima. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu ndiye Mwokozi wangu Yesu, kwake uone uzima. Mwana wa Mungu. Nĩ mahũrĩrwo rũhĩ rũngĩ rwega, nĩ matukania mũno. Thengiũ mũno wana kwaya. Rĩu nĩ tũkũinĩrwo nĩ Anita. Anita akĩrĩkia ũguo, nake Vivian and the team meharĩrie. Mwathani agocwo. Turenda kuthathaia Ngai na rwimbo. Turera Ngai atumbire ngoro njega, ngoro itari na ucuke. Sina cha kujivunia isipokuwa neema yako Bwana. Sina Yesu hallelujah. Yesu sina cha kujivunia ila neema yako yanitosha. Sina cha kujisifia ila neema yako yanitosha. Sina cha kujigamba ila neema yako yanitosha. Sina cha kuwaonyesha ila neema yako yanitosha. Sina cha kujivunia ila neema yako yanitosha. Sina cha kujisifia ila neema yako yanitosha. Sina cha kujigamba ila neema yako Yesu yanitosha. Sina cha kuwaonyesha ila neema yako Yesu yanitosha. Sina cha kujisifia ila neema yako Yesu yanitosha. Sina cha kujigamba ila neema yako Yesu yanitosha. Sina cha kuwaonyesha ila neema yako yanitosha. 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 Unyenyekevu Bwana wangu, niondolee kiburi Bwana wangu. Nipe moyo wa Zambuli Bwana wangu. Niondolee mashindano Bwana wangu. Niumbie moyo safi Bwana wangu. Nikutumikie siku zote. Nijalie unyenyekevu
niondole kiburi, e Bwana. Nipe moyo wa zaburi, Nipe moyo wa zaburi, e Bwana. Niondole mashindano, e Bwana. Niumbie moyo safi, e Bwana. ili mimi nikutumikie. Siku Neema yako yanitosha. Neema yako yanitosha. Neema yako yanitosha. Neema yako yanitosha. sina cha kujivunia ila neema yako. Neema yako yanitosha. Sina cha kujigamba Sina cha kujigamba ila neema yako. Neema yako yanitosha. Sina cha kujisifia ila neema yako. Neema yako yanitosha. Sina cha kuwaonyesha ila neema yako. Neema yako yanitosha. Sina cha kuwaonyesha ila neema yako. Neema yako yanitosha. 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 Tuwape makofi kanisa. Rohero utiro igani ule tomogere rohero uge. Asanteni sana Anita. Leo nito kuigwa tukiinero ni Vivian. Vivian, are you around? All right. So Vivian emago tuinera. Alafu after that nito kuinero na evangelism team. and walk across the water, the water. You
feel defeated, falling on your knees and looking up for some hope tonight. You try to stand up, but you throw your hands up like you no longer have the strength to fight. You've seen too many sunsets, too many days ending in the darkest night. But on your own, you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, the water. Chochote kile kitaenda sawa, sio mimi wewe, ujulikane na popote pale kitaenda baba, sio mimi wewe, ujulikane, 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 Yesu, God has given us victory. He has taken away all fears. What the enemy plans to do, God has turned it around for good. Now we dance, dance, dance as a victor. Move, move, move as a victor. Clap, clap, clap as a victor. We have the victory. Now we dance, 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 dance as a victor. Move, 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 move as a victor. Clap, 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 clap as a victor. We have the victory. You da do what the man on me do. You da do what the man on me do. You turn my life around. Yeah, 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 yeah. Oh no, you da do what the man on me do. You da do what the man on me do. You turn my life all around, all I see is your good. God has Haya, kanisa tuwapigie makofi tena. Ni maina wega. So thank you so much Vivian and your team. Na muthina mbere na gushowcase talent cianyu kanitha-ini. Leo ni tukwinirwo na evangelism team and then afterwards praise team meharirie. Evangelism team karibuni. Thutha wa gũtoria
Appreciate wega gikundi kia evangelism ni matuinira wega riu hatiri undu ungi tukuinirwo ni praise team na makiumira matutindike na masquire. So praise team, karibuni. Oshane Jesu Muruthi wa Juda, niwe jateria nene yake wari na nowe igũa rĩakwa rĩagĩtwa akĩre wiki nowe niĩ nyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi ũmũrĩrĩine nĩndona ũthiũ wake wenagia kũrĩ riũa wĩrĩ ciake no ta guoya wa ng'ondu maitho make ta ndĩrĩmbĩ cia mwaki ũmũrĩrĩine nĩndona ũthiũ wake wenagia kũrĩ riũa wĩrĩ ciake no ta guoya wa ng'ondu maitho make ta ndĩrĩmbĩ cia Oshane Jesu Muruthi wa Juda, niwe jateria nene yake wari na nowe igũa rĩakwa rĩagĩtwa ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri Oshane Jesu Muruthi wa Juda, niwe jateria nene yake wari na nowe igũa rĩakwa rĩagĩtwa ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi inya kũrĩgwa no ta mũrurumo wa maĩ maingĩ watũranagia mĩtĩ ya mĩtitũ irĩma nacio cia mũigua ikainaina mũgambo wake wĩ hinya kũrĩgwa no ta mũrurumo wa maĩ maingĩ watũranagia mĩtĩ ya mĩtitũ irĩma nacio cia mũigua ikainaina Oshane Jesu Muruthi wa Juda, niwe jateria nene yake wari na nowe igũa rĩakwa rĩagĩtwa
wiki nowe ninyonaga akirite arata kwa ngiri ucio nĩ Jesu mũrũthi wa Juda niwe njata ĩrĩa nene ya kĩwaria na nowe yũa rĩakwa rĩagĩtua ucio wiki nowe ninyonaga akirite arata kwa ngiri ucio wiki nowe ninyonaga akirite arata kwa ngiri. Hallelujah. Turogame kanitha. Turogame tugoce Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Yes, witaburuki wega oguo ko free guthathaia ko kugoca Ngai. Eni, umugoce no guurio woria atiite hamwe nawe muturire waku. Kuma Januari guko oguo. Onokorwo wanarwara hiwe mugima ndaike eno. Uri mathiete arata aku. We uri o hau with a purpose. Amen. Twambiria kuhuria Jesu rohi. Iga makofi ya juu. Hura rohi rwa iguru hura. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. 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 Twakwambararia tuigore mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Twakwambararia tuigore mwega. Ngai uri mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Ngai uri mwega gutire ungetawe. Twakwambararia tuigore mwega. Hora roho uguo ko ni mwega mutuire waku. Hora roho. Hora wega pa uguo. Hallelujah. Gokoro imwe ukoe mugima gokoge ukiuga ni mwathani thini wa muturire waku ni tondu ni mwega. Hallelujah. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Ithuĩ tũrakũgoca tondu uri mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Aija twakwambararia tondu uri mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Twakwambararia tondu uri mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. No Ngai, no Ngai, no Ngai, no Ngai. Ngai, no Ngai, no Ngai, no Ngai. Ngai, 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 Ngai. Ngai turagoca, Ngai, Ngai. Ngai tumwambararie, Ngai, Ngai. Nikionera mugosha nikumwenda. Nikionera mugosha nikumwenda. Nikionera mugosha nikumwenda. Nimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Nikiongo mwambararia nikumwenda. Nikiongo mwambararia nikumwenda. Mwambararia Jesu. Nikiongo mwambararia nikumwenda. Nimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda.
Nikiondera muinera nikumwenda Nikiondera muinera nikumwenda Yesu Nikiondera muinera nikumwenda Emwanete mwadhani na ngoro yakwe kamwenda nikiongo murugira nikumwenda Nikiagomorogera nikumwenda Rugira Jesu Nikiagomorogera nikumwenda Emwanete mwadhani na ngoro yakwe kamwenda nikiongo murugira nikumwenda Nikiagomorogera nikumwenda Rugira Jesu Nikiagomorogera nikumwenda Jesu Emwanete mwadhani na ngoro yakwe nikiongo murugira nikumwenda Nikiagomorogera nikumwenda Yeni Nikiagomorogera nikumwenda Jesu Emwanete mwadhani na ngoro yakwe kamwenda nikiongo mutugiria nikumwenda Nikiagomorogera nikumwenda Tugiria Jesu Nikiagomorogera nikumwenda Emwanete mwadhani na ngoro yakwe kamwenda nikiongo mutugiria nikumwenda Nikiagomorogera nikumwenda Nikiagomorogera nikumwenda Emwanete mwadhani na ngoro yakwe 1 2 3 4 Jesus urira Jesu rwero wega utaraikara thi hallelujah Aya tuhorere Jesu rũngĩ rwega. Asante. Thank you muno. Thank you very much. Praise and worship. Nĩguo twara wega ũguo. Kahinda gaka nĩ gakwanĩrĩra maũndũ ma kanitha na Elder Moche. Karibu. Mwathani aheo goci. Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth ngĩmahoa mũcia Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ahonoketie rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ngũoya mweke ũndũ mũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũigue mwĩ harĩa hamwagĩrĩire. Nĩ ngwenda ũhũgũkĩre mũndũ ũcio mũrigainie nake mwena na mwena, mbere na thutha. Ũmwĩre haha tũkinyĩte nĩ Mwathani ũtũkinyithĩtie. Andũ magaithanie makenete nĩ ihinda rĩa thigũkũ rĩa Christmas no twetereire gũciarwo gwa gakenge. Nĩ ngũoya mweke ũnyite ũgeni, ageni othe arĩa matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ngũmoria na gĩtĩo marũgame, tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Ko wĩ hau no wĩ mũgeni, tĩkĩra kũrũgama, ndĩrona ageni erĩ harĩa thutha. Mathiĩ na mbere na kũrũgama ageni, twendete ageni. Tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũthura PCA Karatina Church gũka kũthoma hamwe na ithuĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Angĩkorwo mwĩ gũkũ gũikara ngũmũria na gĩtĩo, waumĩra mũrango ũyũ wĩyandĩkithie harĩ secretary wa kanitha, nĩ egũkwĩra district ĩrĩa ĩtungatagĩrwo. Angĩkorwo nĩ gũkũ o ũmũthĩ tu, nĩ twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Tũma appreciate magĩikara thĩ. God bless you. Nĩ ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ nao maigue nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno, tũgĩthiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ Ngai. Nĩ ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmwe witũ, Elder Moses Kuria, atungataga district ya Neema na akĩrĩ o enda witũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ngai akũrathime ũgĩtũtungatĩra, ũgĩtwĩra Mwathani agũtũmire ũtwĩre. Kai tũ appreciate Elder witũ. Group on duty mũthenya wa ũmũthĩ nĩ evangelism and praise team. Ona maigue nĩ macokeirio ngatho nĩ ũndũ wa gũka kĩgongona-inĩ gũtungata. Ngai amũrathime na mwĩke wega na ũtungata ũcio mũtungataga, Ngai atuĩke wa kũmũrĩhaga kĩndũ na kĩngĩ. Rekei tũ appreciate praise team and evangelism. Arĩa magatũtongoria Sunday ĩngĩroka nĩ church school teachers. Our district fellowships, district citũ nĩ ithiĩte break ya Christmas, no hena district ĩtagwo Emmanuel district magacemania kwa Elder Mary Mũrĩithi
muthenya wa Friday mweri 20 December 2024 kũu nĩkuo magathiĩ kũhingira mahoya kana ko break nĩ ũndũ wa Christmas. Matangatho macio mangĩ nĩ tũramenyithia group ya AA nĩ Anonymous Alcoholic Fellowship nĩ gũgakorwo na fellowship mũthenya wa Tuesday mweri 17 December 2024 kwambĩrĩria thaa 10:30 o gũkũ kanitha-inĩ Youth Hall. Handing over no ĩrathiĩ na mbere, tũramenyithia andũ arĩa magĩrĩirwo kũ hand over the groups at deadline nĩ mũthenya wa Tuesday mweri 17 December 2024. Groups kana district iria igũcemania thutha wa service ĩno, twĩna Women's Guild nĩ megũcemania gũkũ kanitha-inĩ thutha wa service. JPRC officials arĩa a mwaka ũyũ wa 2024 na arĩa marathurio mwaka wa 2025 nao nĩ megũcemania thutha wa service ĩno harĩa hakuhĩ na parking ya mbathi. Nema district nao nĩ megũcemania harĩa nja wa kĩhingo kĩa mũtungatĩri thutha wa service ĩno. Jerusalem nao no megũcemania harĩa parking ya ngari thutha wa service ĩno. Peniel nao megũcemania kũrĩa Youth Hall thutha wa service. Nĩ gũgakorwo na LCC meeting kana mũcemanio wa atongoria a local church mũthenya wa mweri 29 December 2024. Free digital training ayuthi othe nĩ maramenyithia atĩ kwĩna digital training kana training ya mutandao ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya kuma rũciũ, mũthenya wa rũciũ mweri 16 na mũthenya wa Tuesday mweri 17 ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ayuthi mererwo meyandĩkithie na secretary witũ wa kanitha nĩgetha kũmenya namba ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩũka. Angĩkorwo na mũyuthi gwaku mũciĩ mwĩre agoka nĩ tondũ gĩthomo gĩkĩ kĩna kĩguni nĩ tondũ kĩrerwo nĩ you earn as you learn. Nĩ kuga atĩ ũgũkorwo ũrĩ wĩra ona ũgĩthomaga. Appreciation, twĩna appreciation kuma kũrĩ church school mara appreciate kanitha tondũ ma ũrĩa mũramasupport-re mũthenya wa Sunday nĩ mahotire kuoya mbeca 232,560 shillings na makauga Ngai amũrathime o mũndũ wothe warutire kĩndũ gĩake Ngai amũcokerie kĩndũ na kĩngĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Appreciation yengĩ ĩrauma kũrĩ Anet Njoki Muthoni nĩ aracokeria kanitha ngatho, elders, youth na Peniel district nĩ ũndũ wa ũrĩa nake mũramũnyitĩrĩire rĩrĩa ararĩ na graduation na akauga Ngai amũrathime na agacokeria kanitha ngatho na bahasha ya 3,000 shillings. Ĩngĩ PCMF patron ake nĩ aracokia ngatho kũrĩ arũme othe arĩa marokire Kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ na akauga ĩrarĩ very successful na arũme nĩ meretĩkĩrire kumĩra wega. Ngai amarathime na meke wega. Hau nĩho ngũkinya matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ kũigua service. Amen. Asante sana Elder Moshe nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia imenyithio icio na ningĩ gũtũnyita ũgeni. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na nĩ tũgũtongorio nĩ Elder Macharia thĩinĩ wa kũhoera ciana. Karibu sana Elder Macharia. Mwathani agocwo kanitha. Praise the Lord. Twana tũke
twana turehwo haha nigetha tuhoe hamwe. Twana o twa tene twatwarĩirwo Jesu, na warutwo a Jesu magĩtũgiria, na Jesu akĩmakania akĩra manyina, rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Agatia nĩ angĩateithia tũrĩkie rwĩmbo rũu, no ndĩrona nĩ akirĩte akimeditate. Twana mũrĩega, mũrĩega, mũrĩ arathime, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũrathiĩ gũkũngũĩra kĩ next week? Thigũkũ ĩrĩkũ? Ya kĩ? Ya Christmas. Nĩkĩ gwekĩkire Christmas? Aya, thank you. Ũcio uga Safaricom. Thank you. Nĩ atĩa gwekĩkire Christmas? Kana tũkũngũyagĩra kĩ Christmas? Hĩndĩ ĩrĩa Jesu aciarirwo. Tumpigie makofi. Ndio. Tuikare tukiririkanaga Jesu aciarirwo hĩndĩ ya Christmas, na nĩho tũthiĩte gũkũngũĩra. Kanitha tũrũgame nĩgetha twambe tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie, na itima twĩkĩrĩre nĩ ũndũ wa andũ arĩa mariganĩirwo. Nĩ njĩtĩkĩtie mene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe. Nĩ aciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo na Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Twana rĩu tũhinge maitho, tũkũnje moko na tũkire nĩgetha tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ ũtũhete gũkorwo tũrĩ nyũmba-inĩ yaku, na makĩria ona tũgakena nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watũhe nĩgetha tũrehe ciana citũ mbere ya kĩgongona gĩaku Mwathani, nĩgetha tũcige mbere yaku na mahoya. Tũgakena Mwathani tondũ ciana ici nĩ kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ itũ, mĩciĩ-inĩ itũ, ona harĩ bamĩrĩ citũ. Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa itũrehagĩra hĩndĩ ĩrĩa tũikaranĩtie nao mĩciĩ, ona hĩndĩ ta ĩno Mwathani tũrĩ nao nyũmba-inĩ yaku. Tũgacokia ngatho Mwathani, nĩ kũmenya ti kwagĩrĩra gwitũ, no ũndũ tu wa tha ciaku Mwathani ũgatũtua aramati a ciana ici. Ona tũgakena nĩ tondũ ona ithuĩ agima tũrĩ o ciana cia aciari aitũ Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ ũtwendete na wendo waku mũnene, ona ũcio tũkinyanĩirie kinya mũthenya ũyũ. Tũkenda Mwathani kũneana iheo ici, kĩrathimo gĩkĩ kĩnene kũrĩ ithuĩ, tũkacineana moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩgũthaitha atĩ ũcirathime. Gwata mahinda ta maya merutĩire kũhĩtũkĩra kĩo kĩao na gĩa aciari ao, magoka nyũmba-inĩ yaku nĩgetha makũmenye na magĩe na ihinda hamwe nawe. Tũgacokia ngatho na tũkahoya atĩ Mwathani nĩ ũgũtũũra ũmamenyereire, nĩ ũgũtũũra ũmarigicĩirie na riri waku Ngai, nĩ ũgũtũũra Mwathani ũmendete, na Mwathani ũromateithia makũre makwendete, magĩkũmenyaga, ona makĩria magĩgũtungataga Jehova Ngai. Thengiũ Mwathani tondũ aya no amwe a ciana citũ, kũrĩ ona ingĩ Mwathani citarĩ haha, ingĩ nĩ ithiĩte gũcera, ingĩ ona irĩ o macukuru-inĩ Mwathani ma college na university, o harĩa hothe marĩ rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ tũhoya atĩ Mwathani ũkũmakinyĩria kĩrathimo gĩaku no meke wega. Tũkahoya atĩ Mwathani magĩkũra nĩ ũkũmahe ũũgĩ Mwathani wa mabuku ona wa mũtũũrĩre. Nĩ ũkũmateithia Mwathani gũtua matua mega, atĩ hĩndĩ ĩrĩa magũkũra Mwathani makũre mehandĩte wega, marĩ athĩki, makĩmenyeraga nawe, na matwarane marĩ ũndũ ũmwe na ndũgũ yaku Ngai. Nĩ wega Mwathani tondũ we Ngai ũrĩ mũtũmenyereri na mũtũgitĩri. Ciana ici Mwathani twenda gũcigitĩra kuma na mĩgwati mothe marĩa maumaga kũrĩ mũcukani, mĩguĩ yothe ya mbara ĩngĩkorwo ĩmerekeire Mwathani,
nĩyo twananga rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na twamahumbĩra na thakame ya Jesu mĩtũrĩre-inĩ yao rĩu ona kinya tene. Twamarathĩra rũciũ rwega magĩthoma, ona rĩrĩa makaneneha mathiĩ mawĩra-inĩ, mathiĩ makambĩrĩrie mĩciĩ yao, ona kana magatungate bũrũri. Twamarathĩra rũciũ rwega Ngai. Nĩ twahoya atĩrĩrĩ Mwathani, nĩ ũkũmaririkana, nĩ ũkũririkana aciari ao ona amenyereri ao Mwathani, atĩ onao nĩ ũkũmahe ũũgĩ wa kũhota kũmahe mataro marĩa mangĩmateithia thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ ũkũmarathima na indo cia kũmarera iria mangĩbatara thĩinĩ wa mĩciĩ ona kana cukuru. Mwathani, nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmaramĩria mĩhaka na kũmeka wega. Ithuĩ ihoya ritũ Mwathani no kũhoya ta ũrĩa Mwathani Jesu akũrire akĩnenehaga, akĩũhĩgaga, akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Mwathani, ona aya nĩguo twamahoera atĩ Mwathani nĩ magũkũra makĩnenehaga, makĩũhĩgaga, mena ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũkĩmendaga ona ithuĩ tũkĩmendaga makĩria Mwathani. Jehova Ngai, nĩ twakĩhoya atĩ nĩ ũkũmeka wega na ũthiĩ na mbere na gũkĩrĩrĩria Mwathani mawega maku igũrũ rĩao. O thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. God bless you. God bless you too, Elder Macharia. Haya, ciana ikiumĩra nĩ tũgũthomerwo mathomo maitũ. Haya, nĩ tũgũthomerwo mathomo maitũ merĩ. Mũndũ ũgĩtwo Mercy nĩ agũka atũthomere ithomo rĩa mbere, na rĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah 9 kamũhari ga 6 nginya ka 7. Isaiah 9 kamũhari ga 6 nginya ka 7. Mercy aumĩra nake Nancy oke atũthomere ithomo rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 14 kamũhari ga 25 nginya 27. Johana 14 kamũhari ga 25 nginya 27. Mercy. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hama rĩtwa njĩtagwo Mercy. Nĩ njendete Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩro kĩu kĩa muoyo ũtagathira. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Isaia 9 kuma mũhari wa 6 to 7. Nĩ tũgũthoma. Nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana tũkaheo kahĩĩ, naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako, nako gagetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, Mũrungu mwene hinya, ithe wa andũ wa tene na tene, mũnene wa thayũ. Naguo ũhoro ũrĩa wathani wake ũgaikara ũkĩnenehaga, ona thayũ rĩ ndũrĩ hingo ũkehera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩa Daudi, kana weherere ũthamaki-inĩ wake, nĩguo ũikare ũkindĩire na ũkehanda wega na ũtũũrĩirio na cira wa kĩhooto ona ũthingu gwata rĩu nginya tene na tene. Wĩrutanĩrie wa Jehova mũnene wa ita, nĩguo gatũma maũndũ macio moneke. Ngai arathime ithomo rĩake, narĩo rĩtwa rĩake rĩgocagwo tene na tene, na injiri yendere. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana gĩcigo gĩa 14 kurutia mũhari wa 25 nginya wa 27. Na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Nancy Wanjirũ wa Maina, ngenda Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Ngai tũtwarane. Maũndũ macio ndamwĩrĩte tũrĩ ona inyuĩ, no rĩrĩ mũteithia ũcio Roho Mũtheru ũrĩa ũkarekio nĩ Ithe witũ na rĩtwa rĩakwa, we akamũruta maũndũ macio mothe na amũririkanagie mohoro mothe marĩa
ndanamuhe thayo niguo ndamutigira thayo wakwa niguo ndamuhe ti ta uria kuheanagwo ni andu a guku thi ti uguo ndamuhe mutigatangike ngoro kana mugie na guoya Mwathani arathima ithoma riake. Asante sana. Thengio muno Masi na Nancy nĩ gũtũthomera wega ũguo. Rĩu kanitha nĩ tũkũrũgama twarĩrie ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na kũina rwĩmbo 382 icio njerũ na 295 icio ngũrũ. 382 new, 295 old. Wa Jesu wake oma na keni wakwa kona dire tiriri koro ine eutoero mwe Jesu nani oro mwega reporwa kwa Roshage Jesu kende shode Joe odonge joyo Roshage Jesu kende shode Kaya kurine kai mwene akirutira mwana wake eondokete
Ngai mwega na mũigua tha nĩtuoka mbere yaku nĩtũrenda kũnenehia rĩĩtwa rĩaku na tũkarĩgoca na tũkauga nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kanya gaka watũhe na nĩgetha warie na ithuĩ kũgerera kiugo gĩaku Ngai. We no twathĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ tũtigũtũũrio nĩ mũgate tu, tiga kiugo gĩothe kiumaga thĩinĩ wa kanua gaku. Kĩarie na ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ, reke kiugo gĩaku kĩrotwĩkĩra hinya. Arĩa megũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ morĩtwo nĩ thayũ, ũromahe thayũ. Arĩa megũkĩte gĩikaro gĩkĩ marĩ arwaru nĩ ũgũtuĩka wa kũmahonia. Arĩa megũkĩte gĩikaro gĩkĩ mohetwo nĩ ũrĩa mũũru, reke kiugo gĩaku gĩtuĩke gĩa kũmohorithia. Tondũ ũratwĩra thĩinĩ wa kiugo gĩaku ndũtũmaga kiugo gĩaku gĩgacoka o ũguo tũhũ, no nginya kĩhingie ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũhingia. Nĩ mahoya maitũ atĩ kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũthamakĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ gĩkũhingia ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũhingia. Gĩtũrathime na ũtuĩke wega, na maya nĩ mahoya maitũ ma wĩtĩkio, twahoya na twacokia ngatho. Tuketi. Na kama unaniona nipungie tu mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Merry Christmas. Iro cio ngitwatigia thikũ 10 tũthiĩ Christmas. No mwĩre Christ is the reason for the season. Mwĩre mũthĩ nĩ ũkwaria gĩthũngũ na waka ũndũ kĩaragia. Christ is the reason for the season. Amen. Amen. Tũi msimu wa Christmas na tũgakenera Ngai tondũ nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ mwaka ũcio wa 2024 na nĩ njũĩ ithuothe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ndũngĩaga ũndũ ũngĩcokeria Ngai ngatho nĩguo, kana tiguo? Tũũrio ũcio ũngĩmũriganĩtie. Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku mwaka ũyũ wa 2024. Mũũrie tu, nĩ tũkoretwo na misimu ya ups and down, but I know in one way or another, God has been faithful in our lives. Amen. Na koguo nĩtũkũmũcokeria ngatho tondũ nĩ akoretwo mwĩhokeku. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Moses wa Kuria, ngahonoka na ngenda Jesu akoretwo mũrĩithi mwega, akarĩithia ngoro yakwa na akamĩka wega, na ngakena kũmenya atĩ arĩa othe mamwĩhokire nĩ amatuire ciana ciake. Na koguo nĩ ndĩ mwana wa Kristo na nĩkĩo akuire mũtharaba-inĩ na nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũthiĩ kiugo-inĩ na nĩ twathomerwo wega mũno, na ngwenda kwaria ũhoro wa Kristo mũthamaki wa thayũ. Ĩro ũcio ũngĩ thayũ. Thayũ. Amen. Tũkwenda kwaria ũhoro wa Kristo mũthamaki wa thayũ, na nĩ twathomerwo wega mũno nĩ arĩa matũthomera, na ithomo ritũ rĩuma thĩinĩ wa Isaia 9. Isaia 9 nĩ mũnabii wetagwo Isaia, na nĩ arathire ũhoro wa gũciarwo gwa gakenge, na akiuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ gũgũciarwo kana, nĩ tũkũheo mwana wa kahĩĩ, nake nĩ egũtuĩka mũthamaki witũ, agetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, Ngai mwene hinya wothe, ithe wa andũ, wa mĩndĩ na mĩndĩ, na mũthamaki wa thayũ. Bwana asifiwe. Kana gaka Isaia aprophesiire mĩaka 400 Jesu atarĩ aciarwo. Mwathani agocwo. Na akauga nĩ gũgaciarwo kana ga kahĩĩ, na agakorwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Na to ũguo tu, agakorwo mũthamaki wa thayũ. Mwathani agocwo. Agakorwo mũthamaki wa kĩ? Wa thayũ. Nĩ twacoka twathomerwo ibuku rĩa kerĩ, ona rĩo nĩ ngwenda to make reference to the word of God. Nake Jesu nĩ tũrathoma thĩinĩ wa Johana. Rĩu nĩ thutha wa mĩaka 400 aciarĩtwo na akanjia ministry yake thĩinĩ wa thĩ. Na kĩo kĩngĩ gĩatwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa Johana 14. Nake Jesu akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ, thayũ nĩguo ngũmũtigĩra, thayũ wakwa nĩguo ndamũhe. No ndikũmũhe thayũ ta ũrĩa andũ a thĩ maheanaga. Mwathani agocwo. Mũtigatangĩke ngoro ona kana mũgie na guoya. Mwathani agocwo. Jesu rĩu nĩ aretangatha akamera, rĩu niĩ mũthamaki wake wa thayũ. Mwathani agocwo.
na tondu Jesu ni amenyaga ni egukua na mbo mutharabai-ini athie matu-ini na ni amenyaga arutwo ake no matuo magitangika koguo ni atigire amahe kiugo kiu na kiugo kiu nikio kiratwarithia muthenya wa umuthi. Mwathani agocwo ati thayo niguo ndamutigira. Mwathani agocwo na ti thayo uria uheanagwo ni andu a guku thi, no ni thayo uria uheanagwo ni Kristo. Mwathani agocwo na nikio muonaga atungatiri itu, mutungatiri wothe wa PCA ordained ni muonaga twarikia githomo ni atuheaga kirathimo, kana tiguo? Na akauga thayo wa Ngai uria utangimenyeka ni andu uria utarie uroikaria ngoro cianyu na ki na meciria manyu. Mwathani agocwo kuma riu nginya tene na tene, na thayo ucio niguo ngenda twarie horo wa umuthi. Mwathani agocwo thayo ucio wa ki wa Kristo. Mwathani agocwo ni gwenda kuga atiriri riria tugo horo wa thayo, andu aingi meciragia thayo taru ngiuria president taru Ruto ngimuria thayo niki angikwira ni riria gutari na tribal clashes, itiguo ni riria andu matirarwa, kana tiguo? Itiguo aya ungithi taru cukuru urie principal kana headmaster umurie thayo niki angikwira ni riria gutari na mbara thiini wa cukuru, arutwo ni marathoma, arutani ni marathomithia. Ungithie mucii urie mwene mucii thayo niki angikwira ni riria turaikara na thayo thiini wa nyumba ino itu. Mwathani agocwo ucio niguo ringi thayo uria tui, no thayo uria Kristo atwiraga uhoro waguo ni thayo nginya riria twi mathina-ini turi na thayo wa Kristo. Mwathani agocwo bona asifue kanisa. Mutirakiona economy uria ihanire, kwi mundu wi haha ndoi nginya rent ikuma ku fithi January ndaramenya kuria ikuma, wina murwaru thibitari, macio mothe ni mathina, kana tiguo? No in the midst of all those troubles ugakorwo na thayo wa Kristo, na thayo ucio niguo Kristo atutigiire. Mwathani agocwo bona asifue. Na itanengira kiugo-ini ni gwenda kwamba kumuhe rugano rumwe rwa muthamaki, na muthamaki ucio etire andu aria othe macoraga, tumetaga artist kana painters, akiuga ni macokaniririo kona ciothe cia bururi ucio wake na makirehwo kuri we, akimera atiriri ni ngwenda muthie munjorere thayo niki, mbica ndigukiaria thayo niki, na magithie magicora mbica, so many pictures, na muthamaki narrow down to 2 pictures. Of course areherwo 1,000 of pictures, agicagura mbica igiri, akiuga ici nicio cia the finals. No hari mbica icio igiri no nginya ngiacagurire ki imwe. Mbica icio ni ngwenda ku describe mbica icio. Mbica ya mbere yari mbica thaka muno, in fact yacorete ruwi ruhoreire wega, andu aria manathi lake Naivasha kuria Indian Ocean, ruwi ruhoreire ruko ruhoreire wega muno, kana tiguo? Na mai monekaga me blue, koguo acorire karuwi kega kahoreire, mai ni blue, agicora the sky is blue, gutiri nginya na matu, kuhoreire piu. Agicora tumiti andu me handu gapaki-ini, kanyeki-ini ka girini, kwina miti, kwina matunda, andu mararia matunda kuu makiyuaga kuria rungu wa miti. In fact mbica iyo gutwikaga yahanaga mugunda wa Eden. Aria manona mbica, especially mafuku matu arĩa makona mbica icio, mbica iyo niguo yahanaga thaka muno. Na andu makiuga ino mbica niyo muthamaki egwika atia, ino niyo egwika atia, eguthura, tondu ino niyo ironania thayo niki. Agithi mbica ya keri, nayo mbica ya keri yacoretwo kirima, kirima kia mahiga, na kirima kiu nginya mahiga ni maroneka ni maragwa tondu kwina kindu gitagwo storm. Storm ni riria kwina ngwa na marurumi, koguo ngwa yahurana ihiga rikaringwo rigaikuruka, muti ukaringwo ukagwa. So it was a storm. Na thiini wa kirima kiu kwari nginya na andu aria maugaga uhoro wa irurumo, taru kuria Nyahururu ni kuri kirumo gitagwo Thompson Falls, na kio kirurumo no mai cu. Na mbica iyo wa mirora, mbica iyo gutiri thayo ungionire, no thiini wa mahiga macio thiini ungiarorire wega hari na karima thiini wa ihiga, na karima kau hari na kanyoni,
na kanyoni kau kahorerete wega muno no twana twake karaheki tuirio. Bwana asifiwe. Tuminyogoro turia gathire karogota nditwo karaheki twana no hindi kuria nja kuhana atia no storms na mbica ĩyo nĩyo mũthamaki acagũrire. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa mũthamaki ekire atia. No ũcio nĩguo thayũ ũrĩa Kristo atũtigĩire. Ona tuthiũrũrũkĩirio nĩ marurumi, tuthiũrũrũkĩirio nĩ storm, we still have the peace of God in our lives. Bwana asifiwe. Ĩro ũcio ũngĩ thayũ wa Kristo. Thayũ wa Kristo to rĩrĩa tũrakena kana tiguo. No thayũ ũcio Jesu atũtigĩire nĩ thayũ nginya rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ. Tũrĩ ona thayũ wa Kristo. Maita maingĩ rĩrĩa twa lose andũ arĩa twendete nĩ tũthiaga tũkamera atĩrĩrĩ, na may that person rest in peace. Na ndiũĩ kana nĩ ũreciria ũhoro wa kiugo kĩu rest in peace. Tarĩu no ngĩhe andũ condolence book rĩrĩa moka gũcakaya na inyuĩ, ona mandĩka so and so na akauga rest in peace. Na nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, tondũ kũrĩa thĩinĩ wa the grave it is very peaceful kana tiguo. In fact ithuĩ ta Africans we don't tutiendaga gũcogotha arĩa makomete kana tiguo. Na koguo gũkorwo kwĩna thayũ mũno. No kiugo kĩu nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, twĩraga andũ tuga rest in peace, we are also telling arĩa matigwo makorwo mena thayũ wa Kristo, tondũ gatikoragwo ge kahinda kahũthũ. Mwathani agocwo. No sti nĩ tũramera makorwo na thayũ wa Kristo. Koguo thayũ ũcio nĩguo ngwenda kwaria ũhoro waguo. Thayũ ũcio ona twĩ mathĩna-inĩ tũrĩ na thayũ wa Kristo thĩinĩ wa ngoro citũ. Mwathani agocwo. Na nĩ ngũthi na riũa nĩ ngũgweta point ta 5 iria twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha to experience this peace of God. Number 1, ndĩ mwarimũ ngwenda tũthome itiguo. Nĩ kwa nĩ ũrandĩka note nĩ ũkwandĩka. Number 1, no nginya ũkorwo wĩ mũhonoku. Ĩro ũcio ũngĩkũhonoka. You must be born again in order for you to experience the love of God. Na nikio kĩo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ Ngai atũmire mwana wake wa mũmwe, his only begotten son, na nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Mwathani agocwo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wa imagine Jesu atigire bara cia thahabu kũrĩa matu-inĩ kana tiguo, agĩtiga itĩ cia thahabu, agĩtiga maũndũ mothe ma thahabu kũrĩa matu-inĩ, na nĩgetha oke gũkũ thĩ atũkuĩre, na nĩgetha tukuona muoyo ũcio wa tene na tene. Bwana asifiwe. Na koguo no nginya ũkorwo wĩ mũhonoku, no nginya ũkorwo ũkiumbũra Kristo ta mũhonokia wa ngoro yaku, na nĩgetha ũhote kũgĩa na thayũ ũcio wa Kristo. Mwathani agocwo. Nĩ tũheagwo rũgano rwa mwanake ũmwe kũrĩa Amerika waikaraga state ĩtagwo Minnesota. Na mwanake ũcio maũndũ make mothe makorwo nĩ mahĩtanĩte, biacara yake ĩkagwa, mũciĩ wake ndarahota nginya kũrĩha, na agathiĩ akera ndagĩtarĩ, my life is run down. Ndagĩtarĩ akĩmũthikĩrĩria akĩandĩkaga, agĩcoka akĩmwandĩkĩra ndawa iria egũthiĩ gwĩka atĩa, agũthiĩ kũgũra, akĩmwandĩkĩra karatathi ta gaka, akĩmwĩra thiĩ wethe ndawa icio. No mwanake ũcio ndamenyire andĩkĩirwo kiugo kĩa Ngai kĩu twathoma, ũhoro wa thayũ thĩinĩ wa Kristo. Koguo athire pharmacy, ateng'erete mũno agĩtwarĩra pharmacist, akĩmwĩra niĩ nĩ ndoka ndĩ mũrwaru na ndawa icio nĩcio ndeka atĩa, ndandĩkĩrwo. Pharmacist akĩhingũra karatathi agĩthoma, akĩona andĩkĩirwo John 14 verse 27. John 14 verse 27. Na mũndũ ũcio akĩmwĩra niĩ ndawa iria ũretia ndirĩ nacio. Bwana asifiwe. Akĩmwĩra ndawa ũgũthiĩ mũciĩ ũthiĩ ũhingũre Bible Johana 14 kamũhari ga 27. Ũthiĩ wĩke atĩa, ũthome. Na mwanake ũcio rĩrĩa ainũkire akĩhingũra kiugo kĩa Ngai na agĩthoma kiugo kĩu, na akĩona thayũ wonekaga thĩinĩ wa Kristo. Na mwanake ũcio akĩhonoka na mathĩna make magĩka atĩa, magĩthira. Rĩngĩ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, you only need that encounter with God this morning. You only need that one encounter with God. Na nĩgetha mathĩna maku mothe makorwo mathirĩte. Bwana asifiwe.
So we must be born again. Number 2, we must obey the word of God. Mwathani agocwo no nginya tweke atia twathikire Ngai. Na maita maingĩ ũrakora thikũ ici ithuĩ ta Kristiano twathikagira Ngai kũringana na convenience citũ. You only obey God in your convenience. No Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ tũmwathĩkĩre hingo ciothe. Bwana asifiwe. Na ũngĩthoma kiugo thĩinĩ wa Isaia 57 verse 21. Isaia 57:21. Kiugo kĩa Ngai kirauga atĩrĩrĩ arĩa othe aganu matikona thayũ. Bwana asifiwe. Arĩa othe aganu matigeka atĩa? Matikona thayũ. Na koguo we need to obey God at all circumstances. Amen. Number 3, reading the word of God. Guthoma kiugo kĩa Ngai. No nginya uthome kiugo kĩa Ngai na nigetha ukamenya the will of God in your life. Bwana asifiwe. Kiroko niguheaga andu karugano na nijui mwana kona thĩinĩ wa mtandao. Harĩ mũhunjia ũmwe wathire agicerera arũmĩrĩri ake. O ũrĩa muonaga elders magĩpastoral thĩinĩ wa district. Na mũhunjia ũyũ agĩthiĩ go visit a certain couple. Na rĩrĩa athire makĩgĩa na very good time, makĩrĩanĩra na magicoka rĩu makĩrĩkia. Na pastor agicoka gwake mũciĩ. No pastor akiuma thĩinĩ wa gĩikaro kĩu rĩ, atigire gĩciko kĩrĩa arĩaga nakĩo agĩkĩoya agĩgĩkĩra thĩinĩ wa Bible. Maita maingĩ ona rĩrĩa tuoka mahoya ũkoraga member aigĩrĩire Bible hau rwĩmbo kana tiguo. Ona ũguo mekire makĩigĩrĩra Bible na rwĩmbo hau igũrũ nĩgetha elder amenye nĩ mekaga atĩa, nĩ mahoyaga. Agĩikia gĩciko na agĩkunĩka Bible akĩmĩcokia. Na mutumia akĩrealize atumia nĩ mahotaga connect dots na ruo mũno kana tiguo. Agĩconnect dots akiona gĩciko kĩrĩa pastor arĩrĩire ndireka atĩa, ndirakiona. Na akĩra mũthuri wake pastor nĩire gĩciko gitũ. Na matukũ magĩgĩthiĩ mwaka ũgĩthira hwa. Mwaka mũgima matirĩ mona gĩciko. Noga mathomaga Bible. Noga mathomaga Bible. Haya pastor ningĩ agĩcoka. Leo atumia ndio ni tuga rĩmwe acha niseme hiki kitu inditoke, si ndio? Leo akiuga leo huyu pastor tunaonana na yeye leo. Akiuga acha nimwambie aliiba kijiko yetu kama mbaya. Mutumia akiuga leo pastor rĩrĩa wĩrĩga gũkũ nĩ watigĩra watu ya gĩciko we. Hĩndĩ ĩyo nyitĩte haha. Pastor no Bible ĩrĩa agucirie o harĩa amĩtigĩte akĩmĩhingũra akĩruta gĩciko. Tori ũcio ũngĩ ũhana kapo ĩyo we. Ũhingũraga ibuku rĩa Ngai maita maigana harĩ mwaka. Mũrie tu man. Ona akorwo nĩ arakũrora ũru mũrie tu mũrie. Wĩrĩ ũthoma kiugo kĩa Ngai maita maigana harĩ mwaka. Kũrĩ andũ mahana kapo ĩyo lakini hawako hapa Karatina PCA, si ndio? So wacha tusome neno la Mungu kana tiguo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ ũtheri thĩinĩ wa magũrũ maitũ. Mwathani agocwo. Na nĩ ũtheri nginya njĩra iria tũragerera. Na koguo rĩrĩa wathoma kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhotaga gũgwakanĩria njĩra yaku. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ number 4. Number 4, recognize the power of God in your life. You know, recognize the power of God in your life. Maita maingĩ ithuĩ nĩ tũfocusaga mũno na storm. Ũguo maigua ngĩgweta ũhoro wa storm. Tarĩu kanyoni kau gatia focus na storm. Tarĩu kone ka focus na storm. Twana twake nĩ tũngĩarĩire. Na ndĩrenda gwĩciria gathiaga getha tũmĩnyongoro gagacoka ona kũrĩ ona storm. Gagoka gatũhe ithuĩ maita maingĩ nĩ tũfocusaga mũno na mathĩna marĩa tũragerera. Na tarĩu kwanja bũrũri ũrĩa ũhanĩte kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Kana tiguo? Don't focus so much on the problems, but focus on the power of God. Amen. Bwana asifiwe. Focus on the power of God. Na maita maingĩ nĩ tũlimitaga Ngai. Ũkona Ngai no aringe kĩama gĩkĩ no gĩkĩ ndangĩka atĩa. Ndangĩringa. Our God is all powerful. Mwathani agocwo. Na gũtirĩ ũndũ mũremaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa mahoya. Ĩro ũcio ũngĩ mahoya. Number 5, prayer.
Andũ aingĩ mũno nĩ meciragia mahoya nĩ ma andũ arĩa athĩni kana andũ arĩa giiki kana arĩa makomete thibitarĩ. No nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ kanitha mũthenya wa ũmũthĩ, mahoya is a form of capital. Ta rĩu rĩrĩa mũndũ aranjia biacara, mũndũ athiaga rĩngĩ agetha rũni rwa mirioni kũringana na biacara ĩrĩa ũrenda kwambĩrĩria, ũkamĩigĩrĩra kĩ biacara-inĩ, tondũ nĩ ũrenda gwĩtĩkia mirioni yakwa na ndaigĩrĩra nĩ igeka atĩa, no yage gũcoka rũciũ, no mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ĩna nĩ igeka atĩa. This is what I want to tell you, church. Can you pray and make a prayer an investment in your life? Bwana asifiwe. You know, see prayers as a form of investment. Ati mahoya macio ũrahoya, Ngai nĩ arĩ account ya kĩroho. Na kũu nĩ kũigaga mahoya maitũ. Na mahoya macio nĩ magakwarĩrĩria mũthenya ũmwe. Ona maũndũ marĩa ũrahoera mũthenya wa ũmũthĩ no mage kũhinga thĩinĩ wa your lifetime. No nĩ makahinga hĩndĩ ya ciana kĩ? Ciaku na ciana cia ciana ciaku. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, irathimo cia Ngai cikinyagĩra njiarwa na njiarwa. Nĩ ngegagio mũno nĩ rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Jacob na the 12 sons of Jacob. Ũngĩrora lineage ĩyo tondũ nĩ gũtuĩkaga nĩkuo the 12 tribes of Israel ciaumire thĩinĩ wa rũruka rwa Jakubu. No still ũngĩrora lineage ya Jakubu umĩte o kũrĩ Ibrahimu. Kana tiguo? Tondũ tũkauma Ibrahimu, tũgoka Ithaka, tũgoka Jakubu. Bwana asifiwe. Na nĩtũĩ harĩ mwana ũmwe wa Jakubu wetagwo Joseph. Athire agĩtuĩka prime minister in a foreign land. Do you know that can only be God? Atĩ we ũkauma gũkũ, ũgathiĩ ũgatuĩka president Tanzania. And you're not even a citizen there. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph, he was connected with the blessing of the grandfather, great grandfather Abraham. Bwana asifiwe. Na koguo let us see prayers as a form of investment. Mwathani agocwo. Kũrĩa andũ iguaga nĩ ndehinga nĩ ndathiĩ kĩrĩma-inĩ na nĩ wega mũno. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga kwĩ maũndũ mamwe matangĩhingĩka nginya twĩhinge kũrĩa na kũnyua. Na thikũ ici there are so many prayer centers. Kana tiguo? Uga mũthenya ũmũthĩ ndikũrĩa na ndikũnyua. No nĩ ngũthiĩ kĩrĩma-inĩ nĩgetha njĩtane nĩ ũndũ wa ABCD. Bwana asifiwe. Na mahoya nĩ macenjagia situations. In fact, one of the reasons that we pray so that we can allow God to intervene in our situations. Nigetha twĩtĩkĩrie Ngai aingĩrĩre maũndũ maitũ. Koguo o ũrĩa ũraga kũhoya noguo Ngai nake atareka atĩa? Ataraingĩra thĩinĩ wa maũndũ maku. Tũtikwaria mũno ũhoro wa mahoya because that is maybe a topic for another day. But let us make a prayer an investment. Mwathani agocwo. Investment atĩ no ũgucie mbeca ĩyo ya kĩroho na ĩhote gũgũtransactĩra kĩrĩa ũrenda gwĩka. Mwathani agocwo. Kũrĩ andũ mena mabilioni account. Kana tiguo? No mbeca icio ciao kũrĩ maũndũ citangĩmekĩra. No harĩ mbeca ya kĩroho ũngĩgucia mahoya wahoete na mbeca ĩyo ũhote gwĩka atĩa? Gũtransact nayo. Bwana asifiwe. Ĩro ũcio ũngĩ, prayer as an investment. Then the last one, nĩgetha tũrĩkie. Number 6, God is the source of peace. Recognize God as the source of peace. Andũ a kĩroko nĩ ngũmaheaga ũhoro wa thamaki. Ũngĩthiĩ ũnyite thamaki ũmĩrute maĩ-inĩ. Thamaki ĩyo nĩkĩ ĩkaga? Nĩ gũkua ĩkuaga. It just dies. Ona ithuĩ Akristiano aingĩ mũno tũtikuĩte physically no nĩ tũkuĩte kĩroho. Tondũ nĩ twehereire the source. Ĩro ũcio ũngĩ the source. Yes. Connect with the source. And the source can only be God. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na nĩgetha to experience thayũ wa Kristo. Ngĩrĩkia biũ nĩ ngũrĩkia na rũgano. Na rũgano rũu nĩ ngũhete andũ a kĩroko. Na rwĩmbo rũrũ ndikaga nĩ rũrĩ translation ya andũ a praise team. Ndikaga nĩ rũrĩ translation. It is well. Ndikaga nĩ mũĩ rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ. It is well with my soul. With my soul, it is so. It is well, it is well with my soul.
right nĩ matwĩkĩra na Gĩkũyũ nĩ tũkũrũina. Andũ a praise team mwĩharĩrie. Rwĩmbo rũu andũ aingĩ matiũĩ source ya rwĩmbo rũu. No ndĩrathomaga rũgano rwa mũthuri ũcio etagwo Spafford na nĩ wa kũrĩa America. Na mũthuri ũyũ nĩ rũgano rwake tondũ nĩ rwandĩkĩtwo no ngĩthiĩ internet nĩ ũkũruona. Etagwo Horatio Spafford no wainire rwĩmbo rũu. Na ndĩrenda kũmũhe rũgano behind that song. He was a church elder na ikaraga kũndũ gwetagwo Chicago. Na thĩinĩ wa Chicago nĩ kwagĩire mwaki. America kana some of those nations in extremes nĩ muonaga kũrĩ hĩndĩ mĩaki yakanaga nginya mĩtitũ. Nĩ ũrĩa gũkahiũha mwaki ũgatuthũka. Ĩmũtionaga icio ciĩtagwo forest fires. Na Chicago nĩ kwagĩire na mwaki ta ũcio na nĩ gũtuĩkaga nĩ waninire makĩria ya andũ 300 magĩkua na ũgĩtua over 100,000 people homeless. Na mũthuri ũyũ arĩ ũmwe wao. Na nĩ mũthuri wa invested tondũ arĩ lawyer, arĩ na manyũmba akĩte na andũ, no indo icio ciothe nĩ cieka atĩa? Nĩ ciathira. Na mũthuri ũyũ ndakuire ngoro akĩra Ngai niĩ ona maũndũ maya mothe mahanĩka, despite all these storms I will still have the peace of God in my heart. Bwana asifiwe. Na akĩanjia wĩra wa missionary. Wĩra wake rĩu warĩ kũhunjia, gũtwara kiugo kĩa Ngai, gũsponsor kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ gĩkinyĩre andũ arĩa rĩngĩ gĩtarĩ gĩakinyĩra. Na thutha wa kũruta wĩra ũcio wa missionary for so long, akiuga mũthenya ũmwe nĩ egũtwara family yake vacation kũrĩa Britain. Ĩtorĩa tumaga tũgathiĩ Mombasa. Mũndũ no ngagĩtiga family yake. Arĩ na airĩtu ana 4 daughters na marĩtwa mao nĩ maheanĩtwo na mũtumia na nĩ arĩ na kahĩĩ kamwe. Koguo arĩ na ciana cigana? Ciana 5. No mũthenya wa thabarĩ rĩrĩa wakinyire rĩ, gũkĩgĩa na kaũndũ gegũtũma ndagathiĩ na family yake. Koguo gũgĩtuĩka nĩ egũtigwo thutha na kiumia kĩmwe na nĩgetha ũmathiage nĩ ageka atĩa? Nĩ akamakora. Na nĩ tũkĩũĩ rũgendo rwa meri ti rwa mũthenya ũmwe. Ĩtiguo? Meri nĩ thiaga nginya mweri mũgima maĩ-inĩ. Na kuma America gũthiĩ Britain ti karũgendo kanini. Koguo nĩ gekuoywo hakuhĩ wiki igĩrĩ. Na rĩrĩa meri ĩyo yathire Kudok, rĩrĩa iba gũtuĩkaga yatigĩtie ndagĩka 30 ikinye Britain, ĩkĩhũrana na meri ĩngĩ. Na yahũrana na meri ĩngĩ, andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa meri ĩyo magĩka atĩa? Magĩthira, including the daughters of this man. No mũtumia wake miraculously etagwo Anna nĩ survived the shipwreck. Na agĩkorwo enyitĩrĩire one of the floating bags. Na akĩhonokio na agĩtwarwo thibitarĩ. Na mũthuri wake rĩu nĩ aumire America rĩu na ndege agĩthiĩ Britain. Gũkĩrora kĩ? Mũtumia wake. Na agĩkora ciana ciake ciothe nĩ cirekire atĩa? Nĩ cirathirire. Na nĩrĩo ainire rwĩmbo rũu rũrauga it is well with my soul. Ndĩrenda wĩige guoko gwaku haha uge it is well with my soul. Gũtiramakania maũndũ marĩa ũragerera. Ona ndũkĩgereire maũndũ marĩa mũthuri ũcio agereire. Kana tiguo? Agate indo ciake, agate ciana ciake. But he still said it is well with my soul. Bwana asifiwe kanisa. May we experience that peace of God. I wish to connect you with this God, the Prince of Peace, who is Jesus Christ, that you may experience peace in your life and your family. Bwana asifiwe. Na no jende tũrũgame tũine rwĩmbo rũu, ndikanĩruoneka no tũine one stanza, ndikatũkũina na Gĩthũngũ kana Gĩkũyũ. Yeah? Tusimame, praise team, sijui kama wimbo imepatikana. We just do one stanza, either English or Kikuyu. Na tukiina rwĩmbo rũrũ no nyende try to reflect thayũ ũcio wa Kristo. Like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my Lord thou hast taught me today,
my soul. Gutiramakania maundu maria uragerera. No reke tukorwo na thayo wa Kristo thiini wake wa ngoro citu. Reke tuhoe. Thank you Ngai ni undu wa kiugo giaku. Kiugo giaku gitiri gioka o guo tuhu no nginya kihingie uria kiagirwo ni kuhingia. Thank you ni undu wa guturirikania uhoro wa thayo ona riria turagerera maundu maritu. Reke tukorwo na thayo thiini wa ngoro citu. I connect these members to that source which is Jesus Christ, oh God. Gutiramakania kiria mundu aragerera, but how I pray that they are going to have peace in their souls in the name of Jesus. I connect them with the power of God. I connect them with the Christ Jesus so that they may experience your peace. Giturathime no twike wega na mani mahoya maitu ma witikio twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. No tuikare thi Ngai amurathime na mwike wega na tugie na kiumia kiega. Wow, wow, wow. Thank you so much, Elder Kuria. Leke tumhuria ruhiru wega muno. Asante sana. Ati thayo cio wa Ngai no utuigane nginya musimu wa Christmas. Na thayo no guo tukwenda thini wa ngoro citu. Thank you so much. Nitwakena muno. Kahinda gaka nĩ kahinda ga kuoya mĩhothi na iheo iria tũrete thĩinĩ wa kanitha na nĩ tũgũtongorio nĩ Elder Mrs. Mũrĩithi. Asante. Praise. Niene gwenda gayomanyake negenaga muno niwe toroneo jekaga wega nokanyenda ingo ciothe niene gwenda gayomanyake negenaga muno niwe toroneo jekaga wega nokanyenda ingo ciothe ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. Nĩ wa mũthenya ona ũtukũ
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tutanahoera muhothi nĩ ngũria arĩa mangĩkona gĩcunjĩ gĩa 10 moke nĩgetha tũhoe hamwe na ndĩmwĩre rĩtwa nĩ mĩrĩ wa mũrĩithi Jesu nĩ mwathi na mwonokia wa ngoro yakwa. Ndĩna thayũ na gĩkeno gĩake nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ gũkorwo hamwe naniĩ tũkĩambĩrĩria mwaka na rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Ngamwĩra tu nĩ agĩrĩire na ngerirĩria gũtũra gwake ndongoretio nĩwe ndĩonagĩre wega na ũtugi wake. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, we ũirwo nĩ hinya na ũkaiyũrwo nĩ ũhoti, nĩ tũgũkũgoca oro rĩngĩ ona tũgagũtĩĩa Ngai mwega na mũigua tha. Nĩ ũndũ ũndũ ũmwe tũmenyete Ngai ithe witũ nĩwe ũtũtũragia na nĩwe ũtũheaga hinya wa gwetha indo Ngai mwega na mũtugi. Ũgacoka ũgatũhe sober mind Ngai mwega na mũigua tha, tũkamenya atĩ nĩ twagĩrĩire kwamũra imwe na nĩgetha tũcirehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa indo ici ciarehwo nĩ arĩa ũrathimĩte nacio. Nĩ ũtũrathimĩte na maũndũ maingĩ Mwathani, na nĩ watũteithia kwamũrania icio nyingĩ ũtũhete, imwe twarehe nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha irute wĩra waku Mwathani. Twahoya Ngai mwega na mũtugi kĩrathimo gĩaku kĩgĩe igũrũ ritũ Mwathani, na ũthiĩ na mbere na gũtũhe ingĩ nyingĩ na nĩgetha tũhote gũkũrutagĩra Mwathani. Igũrũ rĩa mothe ũtũteithie ũhoro ũcio wa kwĩrutĩra ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ Mwathani ta igongona rĩrĩ muoyo Ngai mwega na mũigua tha. O haha kĩgongona-inĩ nĩ harĩ arĩa nao marutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani nĩ ũndũ wa gũtua itua rĩa gwathĩkĩra kiugo gĩaku Mwathani. Marathimĩte Ngai ithe witũ na igana kwa igana maruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha marehe nyũmba-inĩ yaku mahingie kiugo gĩaku. Nĩwe wĩranĩire Mwathani atĩ rĩrĩa twaruta gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai ithe witũ no ũrĩtihingũragĩra ndirica cia matu-inĩ na ũgatwehereria memenyi Mwathani. Hingia ciĩranĩro ciaku igũrũ rĩao Mwathani. Twendeana harĩ we tũkĩhoya ũtũrathime mĩgũnda-inĩ itũ, ũtũrathime mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga, ũtũrathime Ngai ithe witũ kũrĩa guothe tũrutaga indo cia gwĩteithia Mwathani. Icio matigia 90 Ngai ĩtĩkĩra gũcitheremia na nĩgetha kũrĩa cigwĩkĩrwo Ngai ithe witũ ithiĩ na mbere na gũtherema makĩria. Ona ithuĩ twaruta mĩhothi ya ndũire twahoya kĩrathimo gĩaku Mwathani gĩtũkinyĩre na njĩra nene Mwathani, nĩgetha tũtikanage kĩndũ gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Kũngĩkorwo kũrĩ waga kũna kĩndũ angĩrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani, kana agakorwo atarĩ na ũmenyo ũcio Mwathani, twahoya ũmũrathime na ũmũhe Mwathani na ũmũhe ũmenyo. Tweneana harĩ we Mwathani. Thengio nĩ gũtwarĩria na kiugo kĩnene ũguo Mwathani. Twahoya thayũ ũcio waku Ngai ithe witũ tangĩmenyeka nĩ thĩ ĩno, ũikarie ngoro citũ thĩinĩ wa Kristo Jesu ona kiugo kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ Mwathani. Tũkwĩneana harĩ we Mwathani, tũgĩgwĩtĩkia nĩ ũgũtũhe thayũ in the midst of all the issues that are there Mwathani. Help us to focus on you. Nĩ thengio Mwathani, rathima mũheani wa kiugo, no mũiyũrĩrĩrie na roho waku mũtheru na nĩgetha rĩrĩa rĩngĩ arĩtagwo na nĩgetha akaheane kiugo gĩaku agakĩheana Ngai ithe witũ na njĩra nene ta ũguo. Nĩ twakũgoca na nĩ twagũtĩĩa. Gĩikaranie na ithuĩ kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ na tũkĩinũka tũrĩithie na ũrĩithio waku Mwathani, na watũrĩithia tũtikaga kĩndũ na kĩmwe kĩega. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na yongwatane ya andũ arĩa atheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen.
ndigĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩ mũnene. Nĩ wega. Thank you so much church. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũka kanitha. Na rĩu nĩtwakinya mũico wa service ĩyo ya Gĩkũyũ na hatirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Martin Gacoka na nĩndakena mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria na ngakũ request o hau ũikarĩte next Sunday ũgaikara o hau na ũgucie mũndũ ũngĩ nĩgetha kanitha ya Ngai ĩthiĩ na mbere na kũihũra. Nĩtwacokia ngatho mũno. Nĩtũgũcokia ibuku phase 3 na rwĩmbo number 386 icio njerũ na 298 icio ngũrũ. 386 icio njerũ na 298 icio ngũrũ. Hakuhĩ nawe